Itũra-inĩ rĩa Lamaiwe, wodi-inĩ ya Mochongoi, kaunti-inĩ ya Baringo, aikari nĩ mambĩtie gwĩthara kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu. Mũndũ ũmwe nĩ oragĩtwo na njĩra ya kũrathwo na mwĩrĩ wake ũgacinwo. Ihinda-inĩ rĩu mĩciĩ ĩkamundio mwaki, ciĩko iria cigucĩrĩirie atongoria kuma icigo ici kũng'etia arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici iria irehetwo nĩ ũici wa mahiũ. Tunaomba serikali yetu watupatie NPR Baringo kusini kwa ajili tatizo ambalo tunalo saa hii. Watu wamehama, watu wanaishi barabarani. NPR iletwe kwa haraka sana na ile kambi ya polisi iletwe hapa kwa haraka sana. Maana watu wamefurushwa, manyumba yameteketezwa, watu wamepoteza mali na tumepoteza maisha. Kwa hivyo serikali ichukue usukani, ikuja haraka isaidie watu na tumesema kwamba iko hatua ambayo tunataka serikali ichukue, na sasa tumeeleza bwana waziri Matiang'i na tuko na hakika kwamba yeye atafanya yale ambayo lazima afanye. Mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio wa gũcirĩra thayũ ũthararĩte thutha wa ekinaĩ kũng'ethanĩra na borithi, o mũndũ ethera na njĩra ciake. Mungu alipatia sisi yote duniani, lakini hao wanataka kuchukua hii Kenya yote. Sasa sisi amepata sita, hata watoto yetu asome kwa hii watu, hata shule yetu nyingi imefungwa kwa hii watu. Mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ oragĩtwo itũra-inĩ rĩa Kaparsiran, Elgeyo Marakwet, gũkũ nakuo aikari magĩetha gũikara cukuru-inĩ itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa mĩciĩ yao gũtuĩka gĩtũmĩro kĩa ekinaĩ. Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mĩtaratara nĩ ĩgathĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ meka igeranio ona kũrĩ na ngũĩ iria citũmĩte matige gũthiĩ cukuru kwa ihinda. All Kenyan children will get exams where they are supposed to get exams. We are not going to be scared by a few bandits who are here and there. And we shall also take into account the fact that some of those children, their preparation has been interfered with. Aikari morĩtie thirikari kũmongerera ũgitĩri nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcokererie. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.